Rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria nĩ rwa 38, Ngai e hamwe naniĩ na nĩ akwenda. Praise and worship. Ngai e haha na nĩ akwenda gũtũrathima ithuothe. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩkuma Isaia 40, mũhari wa 29 nginya 31, na nĩ ngũthoma. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mohokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makomboka igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwara oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Praise and worship team. Amen. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca. Amen. Twambĩrĩrie kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu kanisa. Wale wameketi wasimame kanisa. Ne wa pararetio
wambararitio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararitio, nĩ wambararitio, nĩ wambararitio.
haha kũmũthathaiya na kũmũhe ũgooci witũ nĩ tondũ we wika nowe wagĩrĩire gũtĩo. Baba, tunakushukuru adhuhuri ya leo, tunalipa sifa jina lako, tunalihimidi Mfalme kwa kuwa wewe ni mwema. Thank you Jesus, thank you. Gai wakwa niene keganga mono geshorania wewe utarie Bwana tata weni na idoshiode shiane ineodo wati waku gai wakwa negenaga mono geshorania wewe utarie Bwana tata weni na idoshiode shiane ineodo wati waku goro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa munene wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Jesu Kristo akwire to
Ngatho na nitwakwambararia rucini rwa umuthi twari haha muthenya wa kiumia Ngai tugikuhoya ututindanie na ithuĩ wiki yarikia guthira Ngai na nikio nitucokete nyumba-ini yaku Mwathani twina gikeno thiini wa ngoro citu Mwathani twina ngatho thiini wa ngoro citu tondu ni ureithitie ngoro citu meciria maitu ugatuhe gia kuria na gia kunyua na ugatuhe ugima wa mwiri Ngai na nikio twi mbere yaku Ngai tuhehenjekete Mwathani tuonete kuna ni utwendete Ngai ugatugitira kumana na mitino ya bara Jehova mwega ukagitira ciana citu na andu aitu Mwathani na bururi witu Jehova na nikio rucini rwa umuthi Ngai twi mbere yaku kigongona-ini giaku Ngai twina ngatho thiini wa ngoro citu Mwathani tukenete muno Mwathani ni kuona wendo waku iguru ria miturire itu Jehova tondu tiga niwe urari mwena witu Ngai ni tungithinekanite Jehova tiga niwe urari mwena witu Mwathani ni tungithirite nacio thuthi citu cigatuika cia gututhekerera Mwathani no ni tondu wendo waku Mwathani na wendo wa mutharaba Ngai niguo tumite tukinye haha na nikio twina ngatho thiini wa ngoro citu Mwathani twahoya Ngai Mwathani muthenya wa umuthi uguo tukite Ngai o mundu rita riake witikire Mwathani kwamukira ngatho citu tukihoya Mwathani urekere ngoro citu na mĩĩrĩ itu na meciria maitu Ngai kuria twikite uria Mwathani tutagereire na tukaga gwika uria Ngai twagereirwo ni gwika Jehova twaiguire tha ni undu wa thakame ya Jesu Kristo iria itikire mutharaba-ini Ngai utuohere wehia witu Ngai no tutue andu atheru Mwathani nigetha ngatho ciothe Mwathani mwega mahoya mothe tugwika thiini wa nyumba yaku Ngai situike cia gwitikirika Mwathani na tuike agwitikirika mbere-ini yaku Ngai ni wega Mwathani ni wega kigongona githeru rucini rwega Mwathani ni tuka nyumba-ini yaku Mwathani twina nyota na ng'aragu Mwathani twitikitie ati Ngai ni gutuika wa gutunyotora na gutuhunia Ngai Mwathani na irio cia kiroho Jehova tweiga moko-ini maku tukihotha hariwe nigetha tuike wa gututongoria no tuike wa gutuiguira tha Ngai Mwathani mwega ni tureiga moko-ini maku tukiririkana kanitha waku Ngai kuria guothe tuikite wa kuinamirwo muthenya wa umuthi andu makimatha uthio waku Mwathani angi mokite nigetha umahonie no maiguire tha no tuike wa kunyamarura ngoro ciao kuria guothe Ngai uinamirirwo rucini rwa umuthi twaneana ndungata ciaku Mwathani moko-ini maku Ngai reke Mwathani kuria guothe makuinamiriire matikaume uria Mwathani mekuingira na nyumba yaku Ngai utwirite ati Ngai wona tuoka twagwitikia na twakuhoya Ngai Mwathani uri tuka gutuigua Ngai na makiria tukiririkana kanitha witu wa Presbyterian Ngai o kuma kuria ofici nene Ngai nginya guku Mwathani Roko Church Mwathani tukiririkana atungatiri itu Mwathani atongoria itu Mwathani atongoria kanitha deacon na deaconesses Jehova Mwathani ni wamaheire wira wa gutungata ndungata ciaku Ngai maheage tha cia njira maheage hinya mweru Ngai hĩndĩ ĩrĩa othe marĩgwĩtagia hinya Mwathani ũgatuĩka wa kũmatungata na makĩria manene Ngai tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Ngai JK twamũiga moko-inĩ maku Mwathani mahinda marĩa mothe arĩgwĩtĩkagia Ngai mahinda marĩa mothe arĩgwetagĩrĩra Mwathani ũgatuĩka wa kũmongerera hinya na kũmũhe ũhoti Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega Jehova wa Kenya mahinda maingĩ nĩ kũrathiĩ gũkaritũha Mwathani na ikonomi gatuika Mwathani kahana te kurituhira andu Ngai andu makagĩa na mathĩna maingĩ angĩ magatahwo angĩ Mwathani makarituhirwo Mwathani ona nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai tondũ nĩ woheanaga Ngai wanahe andu Mwathani kĩndũ matarĩ nakĩo Ngai wanaurĩria Mwathani andu aku mbura ya kĩrathimo Jehova wanahe Mwathani ndungata ciaku ciĩ werũ-inĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani ona ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ndũgũtũtiganĩria Ngai tũrĩ bũrũri wa Kenya Ngai nyogotuika wa guturirikana tukiririkana atongoria itu Mwathani ona uguo turaigua magĩthiĩ magĩikanagĩria mĩario Mwathani tutirakena Ngai horeria ngoro ciao Mwathani matongoria Mwathani no maririkanie Ngai atĩ nĩwo maigĩte hau Mwathani ihinda ta rĩrĩ Ngai nigetha matungatĩre andũ aku Mwathani tuhe thayũ Mwathani
tukiririkana ciana citũ Ngai tũrona maũndũ maingĩ marĩa marĩ kuo Ngai na tũkona ciana citũ ikĩhĩra mĩaki-inĩ Ngai Mwathani twahoya ũtũririkane Jehova tukĩrĩra na ciana citũ Mwathani cianake na ciairĩtu tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ no twahoya Ngai citũ ndũkanareke itungatĩre wĩhia Mwathani ndũkanareke ciũrĩre mehia-inĩ Ngai matũũrie nyũmba-inĩ yaku Mwathani ngoma angĩkana banga haro thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani ũgatuĩka wa kũmagitĩra na kũmahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo magĩthiĩ Mwathani me makolenji me mayunivasĩtĩ ona me primary kũrĩa guothe marĩ Ngai magĩthiĩ na magĩcoka reke tha ciaku ikoragwo ci igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao magitĩre na ũtuĩke wa kũmonekera Ngai ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani twaiga moko-inĩ maku kũrĩa angĩ mokire Mwathani metereire maririkane mena mĩĩrĩ ĩramatura Ngai angĩ Mwathani matirĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ciana ciao school fees Ngai angĩ Mwathani mwega nĩ kĩhiko kĩao kĩna mathĩna maya na marĩa mangĩ Ngai nyamarũra ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ o mũndũ kĩrĩa gũgwĩtia Ngai Mwathani maririkane na ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Jehova ona Mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmũthĩ twoka mbere yaku Ngai tikenda kũririkana Mwathani mwega service ĩno tũrĩ Ngai twaiga moko-inĩ maku Mwathani reithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mũheani wa kiugo rĩrĩa kũrũgama Mwathani reke arie ndeto ciaku cia mũciĩ wa matu-inĩ na cia gũtũrathima na cia gũtuonia njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩgetha tũgatũrania nawe Mwathani tindania na ithuĩ Ngai no tuĩke wa gũtũrathima ngoro mwĩrĩ na meciria Mwathani na twarĩkie kuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtwarane na ithuĩ na ũtũrĩithie na ũtuĩke wa gũtuonekanĩra twetiganĩria harĩ we Ngai nĩ tũĩ nĩ watũigua Mwathani na marĩa tũtanakũgwetera Ngai marĩa tũtangĩhota kũgweta mbere-inĩ ya andũ Ngai tuĩke wa gũtũririkana na ũrĩithie ngoro citũ meciria Mwathani tũririkane Mwathani na ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha twetiganĩria harĩ we tũĩ nĩ watũigua na nĩ gũtuĩka wa gũtũrũmbũiya na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we mũhonokia wa ngoro citũ ithe witũ we ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Asante Yesu, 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 kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Mwathani agocwo rĩngĩ tũgeithanie rĩera-inĩ. Praise and worship nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũtwara wega tũtikĩmahũrĩre karũhĩ. Ũmũthĩ second service tũratongorio nĩ Town District na kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũingĩra kũrĩ presentations na tũgũkorwo na igĩrĩ ĩmwe tũgũtongorio nĩ our international choir alafu Town District magũcoka shortly after. Thank you.
ujira wa kila mtu na kazi yake. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Anatazama ona ujira wa kila mtu na kazi yake. Mimi ndimi ndiye Alfa na Omega, asema Bwana. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Nasi tuimbe tumtukuze aliyekuja kutukomboa. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Ngukuinira rwimbo fafa fafa ukejiwe rumite muthithu wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gya gukurehera amukira igongona rĩa ngoro yakwa ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩarĩro theri.
Ndũrũme kaigongona niĩhonoke kĩnguĩra mehia makwa nduona mĩnyamaro nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wakwa wendo waku nĩ mũnene mĩtheko rĩotariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũnyarara ũtonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie ndacaririo ũtonga indo-inĩ na ndiateithĩkire ngakaĩra baba kĩnyamarũra ona moya wa mũndũ ngĩigeirwo nake ona indo ciothe cia thĩ ngĩigana Kelogora Auge moyo waika Pesa sigana Ida kinya waku Na nyanyamukira Ndohega mama Ya uhonokyo wakwa Dukanarera Maria Umevige Todudura yenda Ua honokyo Age maheta dire Ne madhodagira None gukena te Dona doraga amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa wona atĩ ndũngĩhakwo na indo cia gũthira na ũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte
Mwathani agocwo. No tuthiĩte wega tũmahũrĩre rũhĩ othe arĩa ma present. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgĩa ihinda rĩa kumbũra wĩtĩkio na kũhoera ciana, na tũgũtongorio nĩ Elder Robert Gatata. Mwathani agocwo. Amen. Amen, amen. Ni ihinda rĩa ciana, kuria ciana, watoto tukuje tuombe pamoja. Watoto tukuje. Twana twatene ni twatwarĩirwo Jesu, na rwaruta wa Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. No wega kanitha nĩtũkũria tũrũgame nĩguo tumbũre wĩtĩkio witũ. Kei tuge hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo wathĩrĩirwo nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, akĩhingũrwo nĩ Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa marĩ muoyo na arĩa marĩkuĩte. Na ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa gũtharĩko, naguo ũiguano wa andũ atheru, nakuo kũhĩgũka mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Watoto, naomba tufanye nini? Tupige magoti, si ndio? Wacha tupige magoti ndio tuombe. Asante. Wacha tuombe. Tufunge macho tuombe. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩtwenyihia mbere yaku Ngai witũ hamwe na ciana ici Mwathani ũtũhete ta kĩheo Ngai mwega. Jehova mwega, nĩ watwĩrire o mũndũ wothe ũrĩa ũkenyihia ta mwana ũyũ nĩ akona igũrũ na nĩ agakuona Ngai mwega. Mwathani witũ, nĩ twakwenda gũcokeria ngatho tondũ wa ciana ici ambao umetupa kama kipawa Jehova. Tunaomba Jehova Father atuendelee kuwatendea mema na kuwalinda Jehova Mungu wetu. Mungu wetu, tunaomba wanapokuwa wakuwe kama Yesu Jehova, ambao wanaendelea kukupenda na kukujua Jehova. Mwathani witũ, makĩthomithio kĩrĩa magũkorwo magĩthoma Ngai witũ kĩingĩre thĩinĩ wao na gĩtũũre thĩinĩ wa Mwathani witũ, atĩ Ngai nĩ gĩkamaiga thĩinĩ waku hĩndĩ ciothe Jehova Ngai mwega. Ona kũrĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, nĩ twahoya aciari ao marathime no mekega Ngai, kĩheo kĩu mahete Ngai, ũgĩ ũcio mahete Mwathani witũ, ona indo cia kũmarera Ngai, nĩ twahoya Mwathani cituĩke cia kũmaigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũhoera ciana ici atĩ itikanatahwo nĩ ũrĩa mũũru, ona maũndũ maya mathĩ mangĩũka Ngai witũ, atĩ matigatũngana namo Ngai, na mangĩgatũngana namo Jehova nĩ ũkamagitĩra no macokie kũrĩ we Ngai. Nĩ ũtwĩrĩte in Psalms 91 atĩ araika ao Mwathani maroraga ciana ici, na araika a ciana ici nĩ makuonaga na nĩ monaga ũthiũ waku Ngai witũ. Nĩ twamahoera ũgitĩri waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mangĩkorwo matarĩ haha mauma na wendi wa gũka Ngai, nĩ twamaririkana, nĩ twahoya Ngai witũ ciana icio cirathime no ciĩke wega Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Thank you. Let's go to the church school. Thank you. Nĩ tũrĩ na youth itũ. Youth no mũke, ona inyuĩ rekei tũhoe hamwe na inyuĩ tondũ ona ũguo no kwega na nĩ kwagĩrĩire. Do you have any youth in our service today? Mekuo youth? Kana othe nĩ makĩrĩtie mĩaka ya youth? Arĩa meho nĩ tũkai you respect mũkũrũgamĩrĩra arĩa angĩ. Thank you nĩ acio maroka nĩguo tũhote kũhoya hamwe. Asante. Thank you. Mũrĩingĩ. Thank you.
Thank you for making the time. Nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. No twĩkaga is never in vain. It's never in vain. Tũgĩkũra tũtietagwo mbere hĩndĩ ĩyo. No rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie to help us to bring you closer to him. Koguo tũkĩhoya twĩna wĩtĩkio that your life will be well. Amen. Ngai tũhoya. Our Father and our God, nĩtwenyihia rĩngĩ mbere yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa youth ĩno Mwathani ũrĩa ũheanĩte Mwathani mwega. Nĩ ũmoe Mwathani na nĩ wega tondũ wa kũmahe thĩinĩ wa ngoro ciao gwĩtĩkĩra gũka kanitha-inĩ Ngai. Mwathani witũ nĩ twahoya atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa thothe moka Ngai na rĩrĩa magwetha Ngai witũ matũngana nawe hĩndĩ ciothe Ngai mwega. Nĩ ũĩ ngoro ciao Mwathani, nĩ ũĩ mabataro mao Mwathani Jehova Ngai mwega. Na nĩ tũĩ nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũmarutĩte kũnene Ngai. Ona arĩa magĩkorwo me huhukainĩ-inĩ Mwathani witũ nĩ twahoya Ngai ũmagitĩre no ũmarute kuo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona makĩria Ngai kĩheo kĩa ũhonokio kĩrokorwo igũrũ rĩao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, atĩ rĩrĩa yothe maikara onao makumbũre na makwende thĩinĩ wa ngoro ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa Mwathani wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya Jehova atĩrĩrĩ mabataro-inĩ mao Mwathani makiumagara na makicoka Ngai ũkorwo hamwe nao, ororirikana na arĩa maretha mawĩra Ngai ũmeke wega Mwathani witũ, na arĩa maretha andũ maingĩkanie nao Jehova Father nĩ twahoya ũmaigue Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromeka wega Ngai maũndũ-inĩ mothe no magitĩre Jehova Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Thank you, Elder. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũ-invite our LCC secretary atũmenyithie marĩa me mbere-inĩ itũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa mpaka hapo tumefika. Tushukuru Bwana, tumpigie makofi kwa sababu ni neema yake ambayo imetufikisha hapa. Na nitugucokia ngatho nĩ mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ ithuothe hamwe na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima nĩ tondũ nĩ tũkire. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, ndĩna wĩira wa ũhonokio wa Mwathani ngoro-inĩ yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega na nĩ akinyũkithanĩtie hamwe naniĩ rũgendo-inĩ rwakwa rwa wĩtĩkio na nĩndĩramwĩtĩkia mũno makĩria. Tũkũmwamũkĩra na nĩgetha tũthome hamwe na tũrathimwo hamwe na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũrĩa ũngĩkorwo ũkire gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ ngũkũria harĩa ũrĩ ũrũgame tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Twĩna mũgeni ambaye ametutembelea siku ya leo. Ni siku yako ya kwanza kuwa pamoja nasi. Asante, tuko na wageni. Tunashukuru, Mungu awabariki. Kaeni tu kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. Kwaya. We welcome you all to this evening of church. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you all to this evening of church. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. Ana, unaweza kaa chini. Tunashukuru kadi mwaheo nĩ Asha Zaito kaile tũihũrĩrie details icio ciũrĩtio thĩinĩ wa kadi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ wa elders mekũmwarĩria na mamũnyite ũgeni, na ngĩkorwo he mũndũ kwenda kũmenya more about our church, ona ũngĩkorwo nĩ kwenda gũthomaga na ithuĩ
nĩ ũkũheo elder ũtarĩrie ũhoro ũcio na nĩgetha ũhote kũmenya mũtaratara wa kanitha na ũhote gũtũjoin, na arĩa megũkĩte na nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga thiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa mũthomaga. Gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongoreirio nĩ district ya Town, naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo gĩgatongorio nĩ our media team. Nĩ marutaga wĩra mũnene kũrĩa media house itũ na onao nĩ mekwenda gũtungata Ngai, koguo nĩ tũmahete kanya kau. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho, nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na agatwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkinyĩte mũico wa mwaka wa kanitha, na koguo kwĩna ithurano cirathiĩ na mbere cia grupu ciothe na cia committees ciothe, na nĩ tũraringĩrĩria grupu ciothe na committee ciothe mathiĩ na mbere na gũthurana, na nĩgetha tũthure atongoria mwaka wa 2024 na 2025, na list cia andũ arĩa megũthurwo nĩ tũroria mũcineane thĩinĩ wa wabici ya admin by Sunday mweri 27, na tũgĩthurana nĩ tũraringĩrĩrio tũrũmĩrĩre rule itũ ya kanitha ya mĩaka 3, mũndũ akorwo atungatĩte mĩaka 3 akĩhe andũ angĩ kanya ga gũtungata. Na kuma kũrĩ groups citũ, Women's Guild mena gĩikaro, nĩ marathurana thaa ici, na Ndurumo North nĩ megũcemanagia, koguo arĩa mwĩ gũkũ no mũmakinyĩre nĩgetha mũmenye ũrĩa megwĩkaga. Na yo district ya Mugumo-inĩ Central nĩ magathiĩ mission Ekarakara, nĩ tũkoretwo na mission Ekarakara, na district citũ nĩcio cirathiĩ thĩinĩ wa mission ĩyo, no to district peke yake tũroiga nĩo megũthiĩ thĩinĩ wa that mission, no ũmajoin na nĩgetha mũthiĩ hamwe nao, na angĩkorwo gwĩ kĩndũ wĩnakĩo, nguo kana irio kana ona support ya mbeca ũngĩenda kũheana nĩgetha magĩthiĩ magatwarĩra andũ acio kĩndũ, no ũrehe gũkũ kanitha-inĩ throughout the week, na mũno makĩria tũrahoya no muungane hamwe nao na nĩgetha tũgathiĩ kũhunjia na ona encourage kanitha witũ wa Ekarakara, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩhanda wega. Now student othe arĩa meregistire gwĩka TE, advanced diploma ya TE, nĩ marorio nĩ patron mũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ weregistire gwĩka advanced higher diploma, kindly nĩ mũgũtigwo thutha wa gĩthomo mũcemanie na patron thutha ũyũ. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kũrĩ member ũmwe witũ ratigĩtwo nĩ mũciari wake, Mr. and Mrs. George Kamau. Nĩ maracokeria kanitha ngatho nĩ tondũ nĩ mũrakoretwo mũrĩ hamwe nao, mũrahoya hamwe nao na mũramũmĩrĩria rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao. They are really appreciating atĩ nĩ mũrakorirwo mũrĩ hamwe nao. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, na ngwĩciria maũndũ macio mothe nĩ twaigua, na tũthiĩ na mbere tũkĩhoagĩra ũhoro wa ithurano ona ithuĩ ene, nĩ tondũ nĩ tũraringĩrĩrio, nĩ tũrarĩ na theme thĩinĩ wa our Nedeni week ĩratwĩraga atĩ nĩ tũgũtungatĩra Mwathani, koguo ithuothe twĩrutĩre gũtungatĩra Mwathani, na twaheo kanya ga gũtungata tũtungate Mwathani. Mwathani itogocwo tera ũcio mũriganĩtie, waheo kanya ga gũtungata ũtungate Mwathani. Ngai witũ agocwo. Ngwĩciria tũgũkinyia ha. Tuhũrĩrei our secretary rũhĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũthomerwo mathoma maitũ ma ũmũthĩ, rĩa mbere na rĩa kerĩ, na athomi nĩ magũtwĩra harĩa mathomo marauma. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 119 kwambia 24 nginya 35. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beatrice na ndĩ mũhonoku. Ĩĩ maũira maku nĩmo mangenagia, magagĩtuĩka nĩmo ahei kĩrĩra. Ngoro yakwa ĩgwataine ona tĩrĩ, kĩrurumũkie muoyo wakwa kũringana na ũrĩa
wanoiga nĩndakuonirie ikĩro ciakwa nawe ũkĩnjokerie ũhoro no kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire njiguithia ũrĩa njĩra ĩthiĩte ya mataro macio maku ngĩtaranagie maũndũ maku ũrĩa magegania ngoro yakwa nĩ gũtwekũka ĩratwekũka nĩ ũndũ wa kĩeha njĩkĩra hinya kũringana na ũrĩa wanoiga thengeria njĩra ya ũrongori na tondũ wa wega waku ĩtĩkĩra kũheaga kĩrĩra gĩaku njĩra ya wĩhokeku nĩyo ũthurĩte matua maku-rĩ ndĩmaigĩte o mbere yakwa maũira macio maku ndũire ngwatanĩtie o namo Jehova ndũkanareke njonoke ndĩhanyũkaga ona njĩra ya maathani maku wakorwo nĩwoneire ngoro yakwa mĩaramano Jehova nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe na niĩ no nũmanĩrĩrie nayo o nginya gĩturi njĩkĩra mbugũĩro na kĩrĩra gĩaku nĩndĩrĩkĩrũmagĩria ĩine ndĩkĩmenyagĩrĩre na ngoro yakwa yothe tũmathiage na njĩra o ĩyo ya maathani maku amu nĩ gũkena ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wamo amen. Ngai arathime ciugo ciake. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ gĩkuma Afilipi 3 tũthome kuma 7 kinya 21. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Monica Njung'e nĩtũgũthoma. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio-rĩ nĩmondĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni ona maũndũ mothe-rĩ ndĩmatuaga ma tũhũ kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesũ mwathani wakwa na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene o wa mũthemba ũcio umanaga na watho tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo na ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua nĩguo atĩ kũngĩkĩhoteka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ngiuga ũguo-rĩ ti ta kuuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ ndikuona ta ndĩkĩtie kũũnyita nĩ ũndũ ũrĩa no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe atĩrĩ nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩtũtũũre twĩciragia ũguo na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ-rĩ
Ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩ arĩmũguũrĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire naho. Ariũ a Ithe witũ, wĩgerekanagiei na niĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, no rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatũma, ngai yao nĩyo nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kuo, nĩwe Mwathani Jesũ Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Cio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rogathi. Matũthomera Gĩkũyũ wega, tũmahũrĩre rũhĩ. Rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria kũigua kiugo kĩa Mwathani nĩ namba 46. Ũka harĩ Jesũ, tũrũgame tũine hamwe. Ngwenda kũmũgeithia mĩaraho ĩno. Thank you nĩ ũndũ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa geni, njĩtagwo Waiyaki Wahunja. Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra wendo na gũtũhe ũhoti nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũigue ũgĩtũharĩria. Nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe, nĩ tũkwenda Ngai witũ gũikara ta ũrĩa we Ngai witũ wendaga. Nĩ tũkĩte na indo citũ, nĩ tũkĩte na ngatho, nĩ tũkĩte na mathĩna maitũ, nĩ tũkĩte o ũrĩa tũtariĩ, tũkĩenda Ngai witũ kũrathimwo nĩwe, tũkĩenda ũtũthikĩrĩrie,
ona tukenda gukuigua Ngai witu niĩ nĩ ngũhoya ũhũthĩre o ta coro Ngai witũ we wonekane arĩ we ũkĩrathima andũ aku Ngai witũ na ndũkahĩtũkĩrĩre tondũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Niĩ ndĩ wa gũkũ nĩ ũndũ wa ageni, I'm an elder in this church, na nĩ ngũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kahinda nĩgetha tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Mũtungatĩri witũ arĩ rũtha na nĩ anjĩrire njũke hunjie mũthenya ũyũ nĩgetha tũigue tũrathimwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe. My father ũrĩa ũnjiarĩte arĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ ta mĩaka more than 30 years. My wife arĩa manjũĩ onake arĩ mwarimũ o mĩaka gũkĩra 30. Kwĩko baba arĩ mwarimũ rĩ na mũtumia arĩ mwarimũ rĩ, ona niĩ ndingĩaga kawarimũ kanini thĩinĩ wakwa, na koguo ũmũthĩ nĩ tũgũthoma. Nĩ ngũgeria nduĩke mwarimũ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmaka mũnjĩre kana ndĩ mwarimũ mwega kana ndigĩre acio warimũ. Mwathani agocwo. Na lesson ya ũmũthĩ na tũgũthoma ũhoro wa kĩrathi rĩu nĩ mwatuka kĩrathi na nĩ niĩ mwarimũ. Tũgũthoma ũhoro wa PE. PE ĩrĩa twathomaga cukuru, tũkoma nja tũgathiĩ kĩharo, nĩ tũkuma nja tũthiĩ kĩharo. Niĩ ndĩ mwarimũ na andũ magĩthiĩ PE rĩ mathiaga mahana ũguo hana? Aca, nĩ mekĩraga nguo cia kĩ? Cia PE. Koguo na nĩ ngũruta nguo ici na njĩkĩre nguo iria ikoniĩ ũhoro wa PE na nĩgetha tũigue wega ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Mwathani agocwo. Rĩu ndekĩra ĩno rĩ, ngwĩciria ndatuĩka hanini mwarimũ wa PE. Tori ũcio mũriganĩtie, nĩ wona mwarimũ wa PE? Nĩgetha twarie ũhoro ũcio kũringana ũrĩa Ngai arenda tũigue. Ũrĩa Ngai arenda tũigue. Ngai nĩ ahete message ĩrĩa anjĩrĩte njũke njarie mũthenya ũyũ. Ndamũhoya na nĩkĩo mũigua ngiuga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani wakwa atĩ akĩmũrathima ona niĩ nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe. Mwathani agocwo. Koguo mwĩ kĩrathi na nĩ njũĩ mũrĩ kĩrathi kĩega na nĩ mũkũigua ndeto iria Ngai arenda tũthome. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ihibrania Mwathani ibuku nĩ yandĩkirwo na rĩkiuga atĩrĩrĩ, rekei tũteng'ere ihenya, let us run with perseverance. Rekei tũteng'ere ihenya twĩrutanĩirie kũna ihenya rĩrĩ rĩa gũthiĩ igũrũ, maitho maitũ marorete Mwathani Jesũ Kristo. Mwathani agocwo. Tũteng'ere ihenya na kĩrĩa tũrakinyĩra nĩ Mwathani Jesũ Kristo. Rĩu nĩrĩo ihenya rĩrĩa tũrateng'era. Na koguo ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia kũndũ kũingĩ nĩ kwandĩkĩtwo mũno ũhoro wa ihenya rĩa gũkinyĩra Kristo, ihenya rĩa gũkinyĩra Ngai rĩgerekanĩtio na ũhoro wa ihenya. Rĩkagerekanio na ũhoro wa ihenya. Illustration andĩki a Biblia makĩandĩka makauga ũhoro wa gũthiĩ igũrũ nĩ ta ihenya rĩrĩa rĩteng'eragwo gũkũ thĩ andũ magĩcindana. It is a race, it is a marathon. Ta mũndũ ũrateng'era marathoni ũrĩa athiaga marathon, athiaga atĩa agĩteng'era marathon?
ugathoma ukaigua Paulo nĩ andĩkĩte ũhoro ũcio, Petero nĩ andĩkĩte ũhoro wa Ngai ũhana tarĩ ũhoro wa ihenya, ũhoro wa gũteng'erania. Nĩ tũronire oro rĩu ũhoro wa Olympics Messi nĩngwenda gĩkĩre ũhoro wa Olympics, tuone mbica cia Olympics. Nĩ tũronire andũ magĩthiĩ, na ithuĩ ta Kenya ta bũrũri tũĩkaine thĩ yothe atĩ andũ a Kenya nĩ ateng'eri, na tũthiaga na tũkahotana, na nĩ tũĩkaine ũguo. Koguo ũhoro wa gũteng'era nĩ tũĩ, nĩ kĩheo tũhetwo na nĩ tũteng'eraga. No ũririkane tũraria ũhoro wa ihenya rĩu, tũraria ihenya rĩa mũkristiano. Ũrĩa mũkristiano ũrateng'era ihenya, nĩ ũkuona andũ marateng'era nĩ wacio, marateng'era na magathiĩ na makaheo medals, magathiĩ thĩ yothe makahotana, airĩtu na anake aitũ magathiĩ na makahotana. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kristiano rĩ, tũrateng'era atĩa ihenya rĩa ũkristiano? Na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, ũrateng'era atĩa ihenya rĩrĩ? Ndĩrateng'era atĩa ihenya rĩrĩ? The race of God, the race to heaven, ũrarĩteng'era atĩa? Na ĩkerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 9 kamwari ga 24 kaugĩte atĩrĩrĩ, run the race in such a way that you will win the prize. Atĩ teng'era ihenya rĩrĩ, no mũteng'erere waku reke ũtuĩke ũrateng'era ta mũndũ ũkahotana ihenya rĩu, mũteng'erere waku reke ũtuĩke nĩ mũteng'erere ũronania we ihenya rĩu no ũhotane. Rĩrĩa ũrateng'era ihenya kana ũreka practice ihenya rĩu ũgateng'era ũrutĩte hinya waku wothe, ndũhana tarĩ mũndũ ũrathiĩ walk, atĩ nĩ practice ũreka, no ũrathiĩ tarĩ walk ũrathiĩ, kana you are jogging, na ihenya nĩ rĩa 100 meters, no maka ũteng'ere na njĩra ĩronania atĩ ũguo nĩguo mũndũ ũcio ũrateng'era rĩ, kweri nĩ areka practice njega ya ihenya rĩrĩa agathiĩ. Koguo nĩ tũreka maũndũ maitũ ta mũkristiano, ta wĩcirie ũhoro ũcio wa ihenya rĩu rĩthiagwo atĩa, ihenya rĩu rĩteng'eragwo atĩa. Wakorwo nĩ gũka kanitha, ũkaga kanitha atĩa, kana hĩndĩ ciothe we ũkaga kanitha thaa 5, ũkaga kanitha ũcereirwo, mũkĩre waku wa kanitha ũmũthĩ ũrĩ kuo, rũciũ ndũrĩ kuo. Mũteng'erere waku rĩ, nĩ ũrateng'era na njĩra ĩkuonania atĩ mũteng'erere ũrateng'era naguo nĩ ma we kũrĩ kũndũ ũrathiĩ, tondũ nĩ ũkaga tene gũthomithanagio kana gwathomithanagio tene atĩ mũndũ ũyũ wa kanitha ũkaga tene, nĩgetha ũkamba ũkagĩa na kahinda gaku ga kwĩhoera, ũgaikara hau thĩ ũkahoyaga gĩthomo gĩtanambĩrĩria, ũkahoera igongo, ũkahoera kanitha, ũkahoera igongona, ũkahoera mũhunjia, ũkahoera maũndũ mothe nĩgetha gũthiĩ wega. Ũguo ũgakorwo we wĩ mũkristiano ũrateng'era ũhoro ũcio wa ũkristiano na njĩra ĩronania atĩ kũrĩ kĩrĩa we ũkinyĩrĩte. Na kwoguo ithuĩ ta kristiano Ngai nĩ atũteithie tũteng'ere njĩra ĩyo na njĩra ĩronania atĩ nĩ tũkaheo kĩheo, tũrateng'era nĩgetha tũkaheo kĩheo kĩu. Ũhoro wa gũteng'era nĩ atĩ onaguo nĩ ũkoragwo na mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo. Ndũngĩteng'era ihenya oro ũguo, ta andũ acio tũrona magĩthiĩ Olympics. Mũndũ agĩthiĩ Olympics ndathiaga oro ũguo, athiaga mũndũ wĩkĩte practice njiganu na agaqualify, na agathiĩ na agathimwo kana ihenya nĩ rĩkinyĩte ũrĩa arathiĩ kana no atũmwo kũu. Wanda gũthiĩ kuo wĩra wacha rĩu tiri ihenya rĩaku, rĩu tiri wagĩrĩirwo nĩ gũteng'era, tondũ ndũrakinyia kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ mathimagwo na magathimwo chemicals, mwĩrĩ ũgathimwo thakame, ũgathiĩ ũgathimwo nĩgetha ũmenyekana kana hihi kũrĩ ndawa ũnyuĩte, kũrĩ ndawa inyuagwo atĩ nĩgetha mũndũ ateng'ere mũno, mũndũ agathimwo nĩgetha ũtuĩke qualified nĩgetha ũthiĩ kũrĩa Olympics. Na maũndũ maingĩ mathimagwo nĩgetha kuonania
ati mundu ucio ni qualified, mundu ucio no athie atengere ihenya, gutire ndawa anyuite, tondu kuri amwe mathia makanyua ndawa nigetha riria aritengera tengere cinde aria angi, no ti hinya wake, ni hinya wake ria ekirite thiini wa mwiri. Na ingi ni matengera na gacindana na acindana ningi athie athimwo akonekana kuri indu anyuite, ni kuri kindu anyuite, na nikio hotana agatunywa kuri kiheo auma nakio, agatunywa kiheo kiu tondu ni atengerire na njira ingi ya maheni. Ni ekire ndanarumirira mawatho maria mariho. Na kuna mawatho maria ithuĩ ta Kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkaheo kĩheo. Na nĩ ithuĩ nĩkĩo Ngai enda gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ũkire kanitha ũronania kũrĩ kĩrĩa ũkinyĩrĩte, no nĩ warũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire nĩgetha ũhote gwĩtĩkĩrĩka, ũhote gũthiĩ ihenya rĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thĩinĩ wa Corinthians 9:25 ĩkoiga atĩrĩrĩ, everyone who competes in the games goes into strict training. Rĩrĩa mũndũ ateng'era ihenya nĩ ambaga gũthiĩ training, na athiaga training nene, strict training. Kũrĩ irio kwĩima kũrĩa, ndarĩaga indo ciothe, kũrĩ ndegũtinda toro, nĩ arĩũkĩraga tene agathiĩ gũteng'era ihenya rĩu, okorwo nĩ marathon agatinda agĩthiũrũrũka angĩgakinya ihenya rĩu. Strict discipline, kuri maundu maria mundu ucio ekaga na kuri maundu atangika, kuri maundu eimaga nigetha hote gutengera ihenya riu. Na noguo na ithuĩ ta Kristiano ni kuri maundu twagĩrĩirwo nĩ kwĩima, ni kuri ikeno twagĩrĩirwo nĩ kwĩima, ni kuri toro twagĩrĩirwo nĩ kwĩima nigetha tuhote gutengera ihenya rĩrĩa ũrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mawatho. Kwarĩ kahĩĩ kamwe, kahĩĩ kau karĩ ka standard 1, na rimwe cukuru harĩa yarĩ na kwao kwarĩ gũkuhĩ mũno, koguo kahĩĩ gagĩthiĩ gũthaka, na magĩthaka na tũhĩĩ tũrĩa tũngĩ hĩndĩ ya PE, gakĩnengerwo mahũra mũbira nĩgetha maingĩrie ngoru. Kahĩĩ gaka rĩ gakĩhũra mũbira gakĩingĩria ngoru, kaingĩria ngoru gagĩkena ga standard 1, gagĩteng'era akiuma kĩharo, gagĩthiĩ gakiumĩra gate, gagĩthiĩ kwao kũrĩ nyina akĩmwĩra, mami nĩ ndaingĩria kĩ? Nĩ ndaingĩria ngoru. Ndaingĩria ngoru. Akĩra nyina ũguo, ndaingĩria ngoru. Nyina agĩkena mũno, agĩkahe juice, akĩra nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa kũingĩria ngoru. Agĩcoka agĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ timu ĩrĩkũ yahotana? Nĩ timu yanyu kana nĩ timu ĩyo ĩngĩ? Gakĩũria timu nĩ ndũ? Gatiramenya timu nĩ ndũ. Ũrĩa koĩ rĩ nĩ kaingĩrĩrie kĩ? Kaingĩrĩrie ngoru. Nĩ ũhotanire? Ona mũbira no ũrathiĩ na mbere. Ti no ũrathiĩ na mbere, no ũreka atĩa gũkũ? Coka cukuru. Akĩingatwo akĩroka coke cukuru, gathiĩ akarĩkie ũhoro ũcio na gagĩthiĩ. Gacoka cukuru rĩ, gagĩkora timu yakwa rĩ matigakenereire nĩ ũndũ tondũ nĩaingĩririe ngoru. Akĩrigwo nĩkĩ andũ matarakena na nĩ nyingĩririe kĩ? Nĩ njingĩririe ngoru. Gakĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩ ũingĩririe ngoru ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũingĩririe ngoru yanyu kũingĩririe mũbira. No kokoĩ nĩ kahotani atĩ nĩ kaingĩririe ngoru. Amwe na ithuĩ ta Kristiano no nginya tũrũmĩrĩre mawatho marĩa mekuo ma kanitha ma ũkristiano nĩgetha tũhote gũikara ta ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha tũkahotana, na nĩgetha tũkaheo kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakora nĩ twĩkire maũndũ marĩa matagĩrĩire. He mawatho maigana ũna ngwenda gũkwaria ũhoro wamo marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ namo. Watho wa mbere thĩinĩ wa Aroma 10 mweri wa 9 na nginya 11, Romans 10:9-11 yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ atĩ Mwathani nĩ Mwathani waku rĩ, ũngĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro yaku wĩtĩkie Mwathani
nĩ mwathani wa ngoro yaku rĩ, na nĩ akuire nĩ ũndũ waku rĩ, ũngĩtĩkia thĩinĩ wa ngoro yaku, number 1. Number 2, ũcoke umbũre na kanua gaku atĩ nĩ wamwĩtĩkĩra atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, nĩ ũkũhonoka. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Roma nĩ ũkuona hau, Roma 10 mũhari wa 9 nginya wa 11. Njĩra ya kũhonoka nĩgetha ũtuĩke disciple kana ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa Jesũ, ũtuĩke ndungata ya Jesũ, ũtuĩke mũrutwo wa Jesũ, no nginya wambe wĩtĩkie thĩinĩ wa ngoro yaku, ũcoke umbũre na kanua atĩ nĩ wamwĩtĩkĩra. Na nĩkĩo twĩraga andũ ũgathiĩ kanitha-inĩ ũgaturia maru, nĩ kũrĩ mũndũ kwenda kũhonoka, andũ magoka, mũndũ akorwo nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ njĩtĩkĩtie tũcoka thutha wakwa, kaerwo nĩ mũtungatĩri kana mũthuri wa kanitha akaumbũra niĩ ndetĩkia Mwathani na nĩ ngwenda ũndekere mehia makwa mothe, na rĩtwa rĩakwa nĩ therio mbuku-inĩ yake ya gĩkuũ, yandĩkwo mbuku-inĩ yake ya muoyo. Weka ũguo nĩ wahonoka. Mwathani agocwo. Atĩ ũcio nĩguo watho wa mbere wa gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa Kristo, wa gũtuĩka ndungata njega ya Kristo, nĩ kwamba kũmwĩtĩkĩra we thĩinĩ wa ngoro yaku. Thĩinĩ wa Roma 10 kuma 9 nginya 10. Watho wa kerĩ wa gũtuĩka ndungata njega, mũrũmĩrĩri mwega, ĩtagwo strict training in reading the Bible. Atĩ wĩ mũthomi wa Bibilia, to kũhonoka wahonokire, no nĩ ũthomaga Bibilia wega. Tareke twoya Bible yaku igũrũ, oya Bible yaku igũrũ, oya tu, oya guoko, oya. Twĩna Bible igĩrĩ tu, chairman wona kũrĩa kwĩna Bible igĩrĩ, Bible ithatũ inya, Bible ithano, very good, ithathatũ, mũgwanja, andũ mena Bibles, andũ mena Bible, twĩkuo twĩna Bible. Mwathani agocwo. Twĩna Bible. Ũngĩenda kuoya thimũ yaku rĩ, no mĩoe, no yo ti Bible, ĩyo nĩ thimũ ĩna Bible. Mwathani agocwo. Tutuĩka mũkristiano mwega, ukorwo wĩ mũndũ mũthomi Bibilia. Mwathani agocwo. No mũndũ mũhonoku, mũkristiano mwega, a good athlete, no mwaka wĩkare gũthoma kĩ? Bible. Tondũ gũthoma Bible nĩguo gũtũmaga tũmenye mũikarĩre ũrĩa Ngai endaga tũikare. Ĩno nĩyo twĩraga ũrĩa ũrĩkaga, ĩgakũhe mawaitha ma mũikarĩre wa mũkristiano, Bibilia. Na nĩ kwenda ũtuĩke mũndũ ũthomaga Bible. Ndĩ mũrata wakwa Joey wanjĩrire atĩ nĩagĩire na mwĩto kana wendo kana kwĩrirĩria na tamaa ya gũthoma Bible. Na akĩambia gũthoma Bible, ndarĩ mũhonoku. Agĩtuĩka gũthomaga Bible, agathoma chapter 1, agathoma buku ĩmwe, akarĩkia, agathoma rĩngĩ, akĩgĩa na wendo ũcio gũthomaga Bible. Agĩthoma Bible, akĩmĩenda, agĩthoma. Arutaga wĩira wake akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndimenyaga haha ndahonokeire. Niĩ ndakorire ndĩkĩ? Ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa gũthomaga Bible. Ndũngĩkũra ũtegũthoma Bible. Nĩ ta kana ũrĩa tugaga Gĩkũyũ atĩ kangĩrega nyina no kuoyekaga atĩa? Mũkristiano ũtathomaga Bible, ũtaranyua iria fresh milk, ũtararĩa irio cia kĩroho, rĩu nĩ ũgwĩkora onawe ndũrĩ na kĩo na ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere ta mũkristiano. Nĩma nĩ wahonokire, ona wĩ ndungata, ona ũrĩ ndikoni, ona ũrĩ mũthuri wa kanitha, no gwĩka ũndũ thomaga ĩno, hinya waku wa wĩtĩkio ũgũthiĩ ũnyihĩte tondũ ndũrekĩra hinya wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na koguo no mũhaka ũcarie njĩra yaku ya gũthomaga Bible every day. O njĩra ĩrĩa ũrĩthomaga, kana gũthoma na Bible, kana gũthoma na buku ĩrĩa ĩtagwo Daily Bread, kana ibuku rĩrĩa rĩngĩ ũgwetha, nĩgetha rĩgũteithie ũhote gũthomaga Bible all the time, ũtuĩke mũthomi wa Bible. Nĩ ũthomaga, oya chapter ĩmwe ũkarĩkia, oya buku ĩmwe ũkarĩkia, ũgathiĩ na mbere o kahora. To mwaka ũthome, ndũrathoma theology, ndũrĩ mũtungatĩri atĩ ũthiĩ college ũgathome. Onako kũrĩ andũ mathomaga TE, atia andũ ati mũndũ ũthomete TE, tũragũka igũrũ.
T, andå a mathoma T, må ndå thomete T, T, yes, oya guoko wega waikwa, oya guoko wega, T, andå a mathoma T, there you are, thank you, T, no ngä thoma T, yes, na må ndå witå wa kamera nä athoma T, oi, rekei ndä mwä re, wakorwo kå rä kä ndå kä ega twaheirwo nä kanitha witå wa PCA nä kä ndå gä tagwo TEE, Theological Education by Extension. Yendaga må ndå thomete nginya standard 7 nä å rä thomaga kiumia kä mwe å thoma ithaa rä mwe kiumia å thome TE ä kånie gå thoma Bible. TE nä agå kånia må ndå gå thoma Bible, na å ngä thoma Bible å thiä å thomete Bible å rä korwo no hinya å ragä a naguo, no gå korwo rakå ra kä roho tondå gå thoma Bible ona gå kä rä te gå ka kå hunjä ria å guo arahunjä rio rä u haria ndä harä irie må hunjia akoragwo eharä irie agathoma må no na akahoya må no nä getha å kä aheane kiugo kä u, no rä rä a wethomera Bible nä tondå må ciä gwaku na Ngai nä we ũrakwarä ria å gathoma Bible yaku å kaiguaga hä ndä ciothe Ngai nä akåhe kiugo, Ngai kå ndå arakwä ra no gå korwo rakå ra kä roho. Å horo å cio tiguo ngå gä te kwaria wa gå thoma Bible, no gå thoma Bible nä å ndå å mwe å kåragia må ndå å kona må ndå å cio nä aramenya kå hoya, må ndå å cio nä arahota gwä ka maå ndå, må ndå å cio na hinya wa kå hoya, na må ndå å cio nä agä na wä tä kio wä na hinya tondå nä amenyerete nä agä te hinya wa gå thomaga Bible. Gå tiagä no å koragwo ta må Kristiano gå tukaga atahutä tie Bible, na kå ndå rä Bible yaku tiga Bible ya family yaku mwenyewe, your own personal Bible ä rä a å thomaga na waigua karaini kau nä gakå hutia å gacaria karamu rurä ra hau nä getha å ririkanage tondå Bible ä yo nä yaku, nä getha å karirikanaga hau hä ndä ä ngä å guo wathoma handå hangä ä no nä personal Bible, your own Bible å ige hau by the bedside å tanakoma å gathomaga okä ra å gathoma onakorwo nä gavasi kamwe tu å gathoma handå rå cio å gathiä na mbere hau hangä na nä å kå gä a na hinya watho wa gå tuä ka må teng'eri å rateng'era wega Olympics tuweke temesi hiyo Olympics tena tuone andå acio å rä a merutanagä ria, andå acio merutanagä ria må ndå agä gakinya handå akoragwo ekä te practice njiganu arä orona mareteng'eria kwä rutanä ria tarå gama hau nona taci mateng'erete nona å mwe wagwa harä a thutha harä å hau å gwä te agwa no gå kä ra na athiä na mbere tondå aya nä merutanä irie na tå kåigua Paulo akä aria å horo å cio å horo wa kwä rutanä ria å horo wa kujikasa kwä rutanä ria ti horo wa kå relax gå ikaraga oro å guo bua na å rä a atä athire ti atä wä må Kristiano no ä no nä mä hutagia ona hanini. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nä atå teithie na atå he hinya wa gwä ka å guo. Å ndå wa gatatå mawatho ma må Kristiano nä å horo wa kä ndå gä tagwo må ndå må hoi kana prayer warrior. Nä kå rä andå moä kå hoya, nä kå rä andå moä kå hoya merutä te kå hoya. They know how to pray, they know how to pray and to fast. Na kwä nyerekia nä moä, ona kå hoya hamwe as a group nä moä, ona nä meranaga hoera haha na kä rä å ngä akera hoera haha, andå mwanyitana maigana ona makahoya nä å ndå wa å ndå naguo kahinga nä å ndå wa Ngai. Å horo wa mahoya, å horo wa gå thiä rumu yaku å kä hingä ra å gathiä handå å kehingä ra å kahoya na å hoye na njä ra ä rä a å kåigua nä yo yagä rä ire. No å hoye wä gaire thä, no å hoye å komete thä, no å hoye å kä rå garå gaga, no å hoye å gä thiä na njä ra må kä aragia na Ngai waku. Å horo wa mahoya naguo nä å horo må nene må no ya må Kristiano å thiä te kå rä Ngai å rateng'era ihenya na njä ra ä rä a kuonania atä kåna må ndå å cio nä mararia na Ngai wake na kå rä a arathiä. So who a Christian is one who practices prayer. Nĩ mũhoi Ngai na akĩruta njĩra nyingĩ cia kũhoya. Kwa andũ metagwo mahoyaga ũtukũ. Nĩ ũkĩraga ũtukũ thaa kenda kũhoya, thaa inyanya, thaa iria mũndũ ahoyaga ũguo. Arĩ mũndũ mwenyendete mũno wĩtagwo Danieli. Danieli thĩinĩ wa Biblia. Danieli arĩ na mũtugo wake. Kwĩra Biblia yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli atĩ ahoyaga maita matatũ mũthenya. Ona rĩrĩa kwĩrirwo watho atĩ gũtikahoywo rĩ, we ndatigĩrĩ mũtugo wake. Ahoyaga maita matatũ mũthenya.
na athiaga akahingũra ndirisha akarora Jerusalem tondũ nĩguo metĩkĩtie hĩndĩ ĩyo, agaturia maru akahoya Ngai, akamũhoya maita macio njũkanĩ rũcinĩ na thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ, na akandĩkwo atĩrĩrĩ ũngĩhathoma wega ũrĩa haugĩte hau, that was his custom. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wake. Mũtugo wake warĩ kũhoyaga maita matatũ o mũthenya, his habit, his custom. Tarora ũcio ũngĩ tamwĩke ũguo tu, kamũria mũno, mũtugo waku wa kũhoya rĩ, mũtugo waku wa kũhoya ũhana atĩa, maita matatũ mũthenya nĩ mwahoyaga. Ici mũndũ ũcio ũrĩa aheagwo hinya nĩ Ngai, tondũ nĩ mũhoi Ngai, na tũtirĩtwo mũtugo wake wa ũtukũ. Ũtukũ ahoyaga atĩa? Kũrĩ andũ mokĩraga ũtukũ kũhoya Ngai, kũrĩ andũ mũhoi, mũtugo waku ũhana atĩa wa kũhoya? Kana we ũhoyaga ũrĩa kwĩna thĩna, kana wetagĩrĩra harĩa na rĩu nĩ hĩndĩ ya ihoya rĩrĩa inene tũgakĩhoerwo mũbici, tũkahoerwo gũtirĩ ihoya rĩngĩ ũĩ, we ndũĩ kwĩhoera. Oi Ngai ũtũiguĩre tha Ngai ona tũrathime, wĩrute kũhoya. Ũkristiano nĩ ta Olympics, nĩkĩo ndĩrekera ngĩraga arĩa matuĩkĩrĩre Olympics icio, nĩgetha tuone atĩ tũmenyage tũrĩ ihenya-inĩ, tũgĩthiĩ ihenya na nĩ rĩendaga kĩndũ gĩtagwo practice. Namba 4, mũkristiano ũrakũra na ũrathiĩ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ, nĩoĩ kũrekanĩra, nĩoĩ kũrekera andũ arĩa angĩ, nĩoĩ kũrekera mũndũ anamũhĩtĩria akamũrekera. Ndũtindaga ũkuĩte muku, ũkuĩte maũndũ thĩinĩ wa ngoro yaku, ng'ania nĩekire, ng'ania witũ, my sister nĩanjĩkire, my brother nĩanjĩkire, my sister ũguo, mũndũ twariganĩtie nĩandunyire mũgũnda, kana ũtũraga ũguo, ũtũraga ũkuĩte mũrigo wa kwaga kũrekanĩra. Ĩragwo nĩ mũrigo wa kwaga kũrekanĩra, ũthiaga ũkuĩte. Ũngĩona mũndũ ũcio rĩ, ũkaigua ũũru mũno nĩ kũmuona, tondũ nĩakũririkania, tondũ nĩwaremirwo nĩ kũmũrekera. Harĩ mũndũ ũmwe waremetwo nĩ kũrekera mũndũ, na ũhoro ũcio nĩwamũthĩnagia mũno, tondũ nĩaremagwo nĩ kũrekera mũndũ ũcio, nĩaremagwo nĩ kũmũrekera. No rĩmwe nĩahoire Ngai na Ngai akĩmũteithia na akĩhota kũmũrekera. Na rĩrĩa amũrekeire rĩ, mũndũ ũcio amũrekeire rĩ, agĩthiĩra njĩra yake, nake agĩthiĩ njĩra yake. No ũyũ rĩu warekanĩire rĩ, nĩ ũrĩa aiguire akena na akĩigua kaĩ ndahũthahũtha, karĩ kĩu ngũkuĩte, akĩigua nĩahũthirwo nĩ rũgendo. Agĩcoka kũmenya atĩrĩrĩ, kwaga kũrekanĩra, we nĩwe ũkoragwo na thĩna, ti ũrĩa nĩagwĩkire ũrĩa agwĩkire na agĩthiĩ. No ũhoro wa kũrekanĩra, akĩrealize atĩ he is a prisoner, nĩwe watũire wĩ njera ya kwaga kũrekanĩra. Nĩ warĩ mwohwo nĩ kwaga kũrekanĩra. No rĩrĩa arekanĩra, mũrigo wake ũkĩhũtha na akĩhota gũthiĩ na mbere na rũgendo. Koguo watho ũngĩ wa mũkristiano wakũra nĩ ũhoro wa kũrekanĩra. Tũhoye Ngai atũteithie, na noguo tũhoya ihoya rĩa Mwathani, tũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra. Koguo ũhoro wa kũrekanĩra nĩ ũhoro mũnene mũno. Ithuĩ ta Kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrekanĩra. Know how to forgive. Number 5, repent to God and to others. Ũhoro wa kwĩrira mehia. Na thank you nĩ ũndũ wa andũ acio ndĩrona makĩandĩka, tondũ nĩ twega, tondũ tũteithagia mũndũ thutha-inĩ, ona nĩ ũgũthiĩ ũgaĩra mũndũ ũngĩ ũhoro wa kwĩrira mehia. Kwĩrira mehia is normal for every Christian. Na rĩrĩa tũka kanitha-inĩ ũndũ ũmwe tũhoyaga nĩ kwara Ngai atũrekere. No ko tũrĩ ahonoku, na korwo nĩ tũtungataga, no kinya tũkera Ngai tũrekere. Ndĩ mwĩhia na wanyona, Ngai wakwa, ndekera kwĩrira mehia. Nĩguo tũkĩriraga mehia ona tũkĩrekagĩra andũ arĩa angĩ. Repent, no mwaka ũmenyere kũrekanagĩra. Rĩu ũrandĩka thank you, Ngai agũteithie nĩgetha nawe rĩ ũhote kũrekanĩra.
utuike mundu akurekanagira kuri mundu augire kaundu koru gaku kuri mundu agwikire uri agwikire tamurekere nigetha we utuike free kuri mwathani. Mundu wa gatandatu etagwo practice fellowship, tuika mundu wa ngwataniro. Mwathani agocwo, tuika mundu wa ngwataniro, ngwataniro na kristiano aria angi. Biblia yugite wega muno ndukanatuike mundu tareka utathiaga ngwataniro. Na umuthi ni mukite wega muno kanitha-ini, tukite kanitha-ini tageithio cio muriganetio mwire thank you ni guka nyumba-ini ya Ngai. Mugeithie mwire thank you ni guka ngwataniro, thank you ni guka ngwataniro ino ya mwathani nyumba-ini ya Ngai. Guka tu ngwataniro ucio no wathome wa kuhingia hari mundu urathi iguru ndamisa kanitha no ni kuri ange masimisaga umuthi ndari kuo, umuthi ndari hau ndari kuo uguo. No ingi aituri ni aria tuka kanitha na woka ni uri giti giaku haria wikaraga ona wata ukora mugeni aho amwire athie no ni uka kanitha ngwataniro yaku ya kanitha ati kimya gitingithi utokite kanitha ni uka kanitha. Very good. No keru tuga ngwataniro ciothe uthiage ngwataniro tamurie ngwataniro ya district ni thiaga tamwike uguo tu ndukamwire mwike uguo we ni thia mahaya ma district. Ithio tuli PCA tuthia mahaya make ma district no mwika uguo we mwike uguo muti murigane mwike uguo muria niki we ngwataniro ya district ugathiaga tara kwanja athuri ni ithio komera muno ni uhoro ucio tara muthuri ucio muriganite we tamwike uguo ngwataniro ya kanitha na nä kå rä ngä citagwo ngwatanä cia wachache ngwatanä nä thia ngwatanä gå tirä kä ndå kä ega ta ngwatanä tondå må mathiaga kwä rira mehia ngä ngwatanä må ndå nä ndumaga kuo hana å rä a uma må ndå athiaga agä te na hinya å ngä mwerå ngwatanä cia ngirudi kwä ndä atumia meragwo atumia matigwa ngirudi ukona angä nä mathiä PCMF mutigwo no ngwataniro kuri ya yuthi ni uthia ya yuthi uri mo youth. What do you do in the church? Ini ate wika nyumba-ini ya Ngai tamurie cio muriganitie ni ate wika nyumba-ini ya Ngai ni ukaga no geka kaundu na kanitha witu ni mwega muno gutire handu mundu tayo kaundu ga gwika ana ko ni kubangaga andu tuike aca we ni uri onagia andu kuria meguikara ciarie ndu wa gwikaga nyumba-ini ya Ngai. Mwathani agocwo ntukuni maundu macio mothe tukana tukimekaga thiini witu. He mawatho mangi maingi tungithoma maria ithuĩ ta kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũikara wega no Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũhote gũikara ta ũrĩa angĩenda. Rĩu ihenya-inĩ rĩrĩ ĩrĩragwo atĩrĩrĩ rĩa gũthiĩ igũrũ atĩ tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩ kĩgiragia tũteng'ere ihenya rĩu wega? Na nĩ ũkũigua andũ makĩaria Paulo nĩ aragia mũno ũhoro ũcio akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Filipi atĩ we nĩ amenyaga ndakinyĩte. Tathikĩrĩria nĩ ũraria Paulo ũrĩa tũĩ ndungata ya Ngai nene ĩrĩa yandĩkĩte Biblia, the New Testament, almost 3/4 na maũndũ marĩa aneka manene no arauga atĩrĩrĩ Paulo ati no I have not obtained, ndirakinya kiwango kiria Ngai endaga. I have not reached it, ndikinyite kiwango kiu. Ukona mundu kwenyihia, Paulo kwenyihia ati nirauga ndikinyite, ndirakinya haria hagiriire. I have not yet obtained this, I have not been made perfect. Ati gutire no mwe witu wiganire no ngigwa nie ne nginyite. We are all struggling, we are all stretching, we are all trying nigetha tukinyanire na tukinye kiwango kiria Ngai ekwenda. Na akauga atiriri, one thing I do, undu mwe njikaga ni gwitamburukia nditamburukagia nigetha nginye haria Jesu endaga nginye.
nginye haria Jesu endaga nginye ni gwĩtambũrũkia ndĩtambũrũkagia. One thing I do, forgetting what is behind me, akariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe me thutha, but I strain towards what is ahead of me. I press on towards the goal. Kwĩrutanĩria nĩgetha ngakinya harĩa Mwathani wakwa ekwenda. Ũcio nĩguo watho wa Ngai, na nĩguo Ngai angĩenda twĩke, atĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ kana ihenya rĩrĩ rĩa mũkristiano, wĩrutanĩrie biũ, wĩkĩre hinya biũ, na nĩgetha nake Ngai akũrathime na ũhote gũtuĩka mũkristiano ũrateng'era ihenya rĩu na njĩra ĩrĩa Mwathani arenda, ĩrĩa ĩronania kũna atĩ nĩ ũkwenda gũkinya hau. Ndikũrĩkia, nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũthuri ũmwe mũkũrũ. Mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩ, atigagwo mũciĩ gwake, ciana ihĩĩ ciake rĩ, kana ciana ciake rĩ, igakĩoya ng'ombe na mbũri magathiĩ kũrĩithia na kũu mũtitũ-inĩ, magathiĩ kũrĩithia mũtitũ-inĩ, magathiĩ kũrĩithia, nake mũthenya agatigwo mũciĩ tondũ nĩ akũrire, agatigwo na tũcaũ, tondũ tũcaũ tũtihota gũthiĩ na kũu. Rĩu ũrĩa ekaga nĩ gũkĩoherera gacaũ handũ kamũtĩ-inĩ, agagĩeterera rĩrĩa marĩgĩcoka. No rĩu agĩcoka rĩ, mbũri igĩcoka kana ng'ombe ici igĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ, nyina igũka ikĩanagia iroka ikĩanagia, nako kana gakaigua atĩ ũcio nĩ mami ũranjĩta na nĩ ngwenda gũthiĩ kũnyua iria. Gakĩambĩrĩria gwĩka atĩa, gũthiĩ gũteng'era na kũu karetwo nĩ nyina, tondũ nĩ karetwo nĩ nyina, kambia gũteng'era na kũu gathiĩ gamũkinyĩre. And mũthee akĩona atĩrĩrĩ, gaka gacaũ kanenehire mũno, nĩ arona nĩ gekwĩgucia na hau hangĩtuĩka hau kohereirwo nĩ gegũthiĩ na gathiĩ kanyua iria kamũira rĩkamĩtwo tondũ rĩambaga gũkamwo. Rĩu mũthuri naye mũthuri mũkũrũ agĩkĩnyita, akĩohora harĩa, akĩnyita nĩgetha gatikae gũthiĩ, na akĩnyita tu, akĩnyita nao gacaũ nako rĩ nĩ karagĩa na hinya, no karenda gũthiĩ, rĩu nĩ karamũgucia, na gagĩkinyĩra wega akagucia nĩgetha gacoke, no nĩ karamũgucia na gathiĩ mũno, nake agĩkinyĩra mũno akambia gũcoka na thutha, nake na gacaũ gaka nĩ karagĩa na hinya mũingĩ mũno, gacaũ karamũgucia. No rĩu nginya mũtumia wake mũkũrũ rĩ, akĩigua nĩ kũndũ kũu nja kwĩna, akiuma ikũrora nĩkĩ, agĩkora nĩ mũthee marathĩrania na gacaũ, no arora wega rĩ, akĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa, karĩa ti gacaũ, karĩa gwĩkire ũguo ĩ, nĩ kũrĩ hiti yokĩte. Hiti rĩ ĩgĩkora gacaũ kohereirwo, yakora harĩa gacaũ kohereirwo rĩ, ĩno hiti yarĩ njũgĩ, ĩkĩũria atĩrĩrĩ, ngũrĩa komũ kana kĩ, karĩa kororo. Harĩ hiti ĩngĩ yarĩ na hau yarĩ ngĩgu, ĩgwire atĩrĩrĩ, ngambia na karĩa komũ nĩgetha gacoka njĩke atĩa, thiĩ kororo. Rĩrĩa akĩrĩire kamũkanda rĩ, njaũ ĩkĩũra. No ĩno ngũcia na iguĩte ga-story kau, koguo rĩrĩa yonire, rĩrĩa yakorire gacaũ rĩ, yamenyire kũrĩa gacaũ. No rĩrĩa yarĩire gacaũ rĩ, ĩkĩriganĩrwo ĩkĩingĩra mũkanda-inĩ, ĩkĩnyitwo, rĩu nĩyo ĩ mũkanda-inĩ, na nĩkĩo mũthuri aragucia. Rĩu ti gacaũ aragucia, nĩkĩ? Nĩ hiti. Akĩgucia, rĩrĩ rĩngĩ rĩ, akĩgwa thĩ, nake mũtumia nĩ aumire, agĩkorwo akĩmwĩra, ndũrekie, nĩ gacaũ, ĩyo ti gacaũ, nĩ hiti, ndũrekie, nĩ hiti, akiuga mbu mũtumia. Andũ magĩũka, na anake ake magĩũka, magĩkorwo mũthee ndararekia, no kũgucia anyitĩte hiti, agucĩtie tu, na agwa thĩ rĩ, akĩambĩrĩria gũkũrũrwo nĩ mahiga na ũguo, akĩgaragara na ndararekia, ndũrekie, nake ndararekia.
gwituka agucirio igachawa gitonje ku mutito-ini na githi na ndonekire ringi ona mathi kumucaria tonia gucirio ni hiti na ithio niguo rimwe na ithio tuhana ta Kristiano niki kigiragia uke niki kigiragia honoke niki kigiragia tuike mundu ngihota kutaira wa Ngai ni tondu kuri kindu nyitite niki kiunyitite na ni urero rekie niki kiunyitite ndurekie ndaithia ikuhunjia ndurekie taroche muriganitie ndurekie ndukimwire ndurekie nikia niki kiunyitite ndurekie kiotaro no ria gigutihirie ndurekie ni njohi ka niki ndurekie no chimuthiaga nake ndurekie wathani agoco niki youth manyitaga ugwaka ni bangi ndurekie agi ni pornography ndurekie ugi ni ahiki ndurekie niki kiunyitite kiu kigiragia wihoke Mwathani agoco niki ni uguta wa gukoma ningwenda gukoma ndigo kanitha ni toro niki ni haki mahaki wa kanitha niki kiragiria witikire Mwathani nigetha akuhonokie kuri kire mundu anyitite we ni wege yakuna ni jiwege yakwa twambiriria atiriri we all got a journey you have all got a race o mundu ni ari haria ekire no Mwathani hau tengagirira ri niki kiunyitaga ukagiria urute wira wa Ngai kwagirire niki kigiragia honoke niki kigiragia umbure na kunyita na ni urero ni aria makweno marakwira tuli kindu tigana wira ucio tutigana kiria kiu tutigana mundu ucio tureke uke hari Mwathani niki nyitite na niguo tukurikio muthi niki nyitite tiga kumwitigira mwikio gumurie niki nyitite niki ndurekie kiu nyitite ndurekie ukirekie nigetha Ngai akuhingurire njira Mwathani agoco na muthenya wa muthi tukire nyumba-ini ya Ngai nigetha tumenye ihenya riri ria ukristiano tengeraga atia uhoro wa ucio no gwitikia na kurekia na rucini rwa muthi kana mathaa maya meraho niki unyitite urero rekio ni Mwathani itikira kurekia na wona warekia uke haha tuhoe nawe nigetha uturie maru kigongona giki kia Ngai giki tukaga tukarehe indo citu tukaga tugaturia maru tukirehe indo citu cia tithe tukaga tukarehe indo citu tukarehera Ngai indo nturehage na ona ya twenda gucokia ngatho ri tukaga haha tugaturia maru no muthi uyu ri rehe muoyo waku Mwathani agoco rehe muoyo waku wotero wahonoka ri umuthi niguo muthenya ucio wa kuhonoka uka kwi Jesu na ndukarege tuina rwimbo ruu kuni kwenda gwitikira Mwathani ukihonoke uka kwi Jesu Ngai witũ reke mũndũ eyone na nĩ eyona
ona kiria kigiragia honoke muteithie Ngai witũ nigetha arĩkinya handũ ha gũkumbũra. Nĩtũrona Ngai witũ tũtitengerete ihenya rĩu na njĩra twagĩrĩire, o ithuothe Ngai witũ tũrĩ hinya na watwona, na tũkwenda gũteng'era wega na tũkwenda gũtuĩka ndungata ciaku, nĩtũkwenda gũtuĩka arutwo aku, nĩtũkwenda Ngai witũ gũteng'era ihenya rĩrĩ na njĩra njega nigetha tũkona muoyo wa tene na tene. Ngai witũ kiugo nĩ kĩahurwo, teithio mũndũ athiĩ kũrĩa na mbere na gwĩciria ngoro-inĩ yake, Roho Mũtheru twagerie mũndũ wake, na nĩgetha Ngai witũ tũrute wĩra waku tũteng'ere ihenya rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtũhoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ mwarimũ ũrĩa ũtwĩrĩte tũkĩambia, ena kawarimũ thĩinĩ wake, na ũguo twerwo ihenya rĩrĩ rĩa tũrateng'era kwĩ Mwathani nĩma no nginya tũrekie, tondũ harĩ example ĩyo twaheo hau ya andũ ateng'eri acio mauma hau mbere, Kipchoge ndangĩteng'era akuĩte mahiga, no nginya arekie nĩguo hote gũteng'era na tũbuatĩte mawatho macio. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 na tũgũtongorio nĩ Elder Waithima. Mũthenya ũcio nĩ twarĩithio na kiugo kĩa Ngai, na rĩu nĩ gũcoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo iria tũrathimĩte nacio, o ta mũtugo twanjagĩrĩria na arĩa mena tithes and offering. Mũkuhĩrĩrie haha arĩa mũheanĩte tithes kuma Sunday after church along the week, na ũmũthĩ mũke haha mbere nĩgetha tũcokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa ũkoragwo tũreheire, makĩria na ũgatũririkania indo iria ciothe ũtũheaga, nĩ ũtũheaga nĩ ũndũ wa gũtwenda, na nĩ twathĩte tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku. Ndungata ici ciĩ mbere yaku nĩ ciathĩkĩte, na tũkahoya ũmaririkane, ũmarathime, na indo iria cimatika citika na kĩndũ gĩa gũcithũkia, no ciongerereke, na ithuĩ ta kanitha nĩ tũgaciamũkĩra nĩ ũndũ wa wĩra waku. Rĩu nĩ ihoya riitũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Tũũrie deacons arĩa mekuo maoke haha mbere nĩgetha tuoe offerings, na arĩa mangĩkorwo magĩka offerings na thimo na icio ciĩ harĩa cipostetwo.
rĩngĩ nĩ tũka mbere yaku tũgĩcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku, nĩ twaciamũkĩra na ngatho na tũkaririkana arĩa matanahota gũka na indo mũthenya ũcio ũngĩ no ũrakamarathima